Nefirigisheni irokire gutafanio umuthi thiini wa county cia Nairobi, Machakos, Kiambu, Nyeri hamwe na tauni-ini ya Nanyuki. Ni thutha wa mucirithania munene igoti-ini ria Milimani kuruta watho wa gwetha aria mangikorwo makuruhanite na ungumania wa uguri wa indo hamwe na uhuthiri moru wa mbeca na makiria magikwirwo gukorwo mari anene wabici-ini cia ministry ya mithako. Firigisheni ino yambikirwo gwothe wabici-ini ciao na micii-ini ya anene aya hamwe na andu kiumbe. Firigisheni ino ruhonge ruru nirunyitire kimanjika kia milioni 3.58 nyumba-ini imwe ya aruti wira ministry ino ya mithako. Ruhonge ruru rutariirie ati wona uthuthuria warikirira aria mekuonekana na mahitia ni megucirithio na indo iria mamukirite na njira ya ngungo. Handu-ini ha Inooro TV, Titagwo Dan Chege.